atia Tha gutire na uru na murakũria macani no tũrakũria macani nĩ ũndũ mwega kũrĩa Uthaya nĩ kwa former president Muthuri ti Mwai wa Kibaki na Ngai aromũtũrie mĩaka mĩingĩ tondũ nĩ aturutĩire wĩra hau ngĩgera Thika Road rĩ nĩ ndĩmuonaga na ngakiuga Ngai witũ arothiĩ na mbere na kũmũtũria rĩu ũyũ nake nĩ ũmwe nake nĩ mwarĩ wakwa no mũkũrũ etagwo Helen Wambui Helen we mwega nĩ kwega karibu sana gũkũ kwa Njanjo rĩu rĩ nĩ mũrokire nĩkĩ kĩũru nĩ mwanake wakwa worire o 2018 wetagwo Francis Warũru Gĩthaiga Gĩthaiga nĩ arĩ na ũkũrũ wa gũkorwo na gĩbandĩ nĩ arĩkĩtie cukuru university na ena kĩbandĩ ũcio nĩ mũndũ mũgima mũndũ mũgima nĩkĩ gwathire athire gũthũkũma kũrĩa Embu na nĩ akarĩte kuo ta mwaka ũmwe na kĩndũ nuthu ũguo no mũthenya ũmwe rĩrĩa twathiaga kũrĩa graduation ya MKC nĩtwendaga akorwo kuo nĩ ũndũ wa kasini yake ya graduataga rĩu ahũrĩrwo nĩ mwarĩ wa nyina rĩ ũyũ rĩ wĩ ha rĩu nĩho agĩire gũkorwo akĩaga gũka rĩu kĩrĩa graduation rĩ nĩho rĩu ahũrĩirwo nĩ mwarĩ wa nyina thimũ ĩkĩaga na ĩkĩaga rĩu we mwarĩ wa nyina na Warũru ta njĩra rĩu mwanake gwathire atĩa kũrĩ mweri 5 December 2018 nĩ ndamũhũrĩire thimũ kĩndũ mathaa ma thaa 5 tukiaria nake akĩnjĩra ngĩmũria kana nĩ agoka graduation akĩnjĩra nĩ agoka no ndarĩ sure no ndahopaga nĩ agoka kũrĩ hau ngĩmũria kana wĩra ũrathiĩte na mbere tondũ nĩ arĩ na wĩra arutaga mawĩra ma online jobs na nĩrĩa njĩrire wĩra ndũrathiĩ wega no nĩ arabuti gwĩka ũndũ ũngĩ ngĩgeria kũmũria ũrenda gwĩka atĩa karĩ kamũgũnda ũragũra nĩguo wambĩrĩrie gũkĩrĩma nĩ ahanire ta nĩ arahitha ndiendire kũmũplace mũno no nĩ ndakĩmwĩrire nĩ sawa kuma hau rĩ akĩnjĩra nĩ agoka rĩu the following day date 6 ĩrĩa yarĩ the material day ya graduation nĩrĩo twamwetereire rĩu niĩ ndiokaga gũkũ Nairobi ndathiaga gwa cũcũ wa kairĩtu my cousin nĩrĩo baba anjĩrire ndaramũnyita rĩu ngĩambia kũmũhũrĩra arĩ Mteja kuma hau rĩ tũkĩmũhũrĩra thimũ ĩgĩthiĩ Mteja nginya Christmas ndokire 1st of 2019 of January 2019 ndegũka na akĩaga kũrĩa ikaraga nĩ mwathire kũrora no tuoĩ-inĩ Embu tũtioĩ nĩ mũciĩ kũrĩa ikaraga no tuoĩ-inĩ Embu taũni ikaraga kĩrĩa taũni ya Embu nĩyo ikaraga ũguo nĩ ndathire borithi na ngĩandĩkithia statement na ngĩcoka ngĩthiũrũka kũu ngĩthiĩ thibitarĩ ngĩthiĩ nginya mocarĩ ngĩthiũrũka kũu na no njokete rĩngĩ mwana arĩruo nĩguo rĩu rĩ nyina wao tũrĩ onake mũciĩ haya na nĩ akĩũĩ nĩ mũretha mwana nĩ harĩa ataraigua wega kana aca nĩ thabarĩ ĩraneneha nĩ ngũmenya ũrĩa gũikaire tondũ tũkĩte o rĩngĩ gũkũ rĩu rĩ mũndũ gwĩtwo Warũru mbica yake ĩha twacitigire gũkũ alright haya nĩ tũgũbangana ndũkamake akorwo ĩ gũkũ rĩu ndĩrenda warĩrie Warũru niĩ ndĩna kĩeha mũno na kuma rĩrĩa wagire niĩ ndikomaga nĩ ndĩciragia ũhoro waku mũno nĩ tondũ we nĩwe warĩ tegemeo itũ nĩ ndĩrakũria na ngahoya Ngai mũno ũngĩkorwo ũrĩ muoyo ũke mũthenya ũmwe na twehererie kĩeha nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na kĩeha gĩaku nĩ tondũ nĩwarĩkĩtie gĩthomo na nginya wĩra harĩ kawĩra warutaga ũguo ndakũhoera Ngai woneke harĩa ũngĩoneka ona kũrĩa ũngiuma ũtũiguĩre tha na ũke nĩguo tũcokwo nĩ thayũ. Alright, ũcio nĩ ithe wa Warũru
no nyenda warĩrie your brother na ciugo nini mũno umwĩre acoke mũciĩ atige kũmũherithia. Warũru Francis Warũru Gĩthaiga nĩ tũkwendete menya nyita mwana wa nyũkwa tũkũhoya ũcoke mũciĩ na mũmwĩre nĩ mũmwendete Ngai akũgitĩre kila mũndũ nĩ agwetereire Warũru. Mũmwĩre gũtirĩ cira mũgakorwo naguo. Gũtirĩ cira tũgakorwo naguo akorwo nĩ twakũhĩtĩirie ũkorwo twĩre nĩ tũgwetereire. Alright, ici nĩ ciugo cia family ya mwanake ũcio gwĩtwo Warũru Gĩthaiga ũrĩa waikaraga kũrĩa Embu. Na no nyende agĩkorwo Warũru nĩ ũratũigua wecoka na mũciĩ gũtiramakania nĩ maũndũ marĩkũ wagereire wecoka na mũciĩ. Andũ arĩa mangĩũrwo nĩ toro kana mage thayũ nĩ tondũ waku nĩ family yaku, koguo mũrũgwĩtwo Warũru coka na mũciĩ. Na baba wanyu gũkũ na your sister gũkũ, mamu wanyu onake ekũrĩa mũciĩ na andũ acio angĩ othe magwetereire. Mũthee ũrĩa ingĩra gũkwĩra nĩ atĩ ĩno nĩ thabarĩ twanjĩrĩirie, koguo mũtikanoge hĩndĩ ya kũmũbatara no gũka mũgũka na mũyũmĩrĩrie. Na rĩu we nĩ wendete kwaria mũno mũthee ũgĩe na thayũ. Mwana ũcio nĩ wakaigana? No wa mũico. No wa mũico. Nĩ harĩ mwana wathire oro ũguo wendete gũkũmĩrĩria. Mwana agĩthiĩ arĩ o kĩhinganda. Nĩ mwanake nĩ wakana hakuma harĩ andũ arĩa ndĩ nao. Rĩu mwanake wathire onake wetagwo Juthubu. Na ithe nĩ acokire akĩmuona thutha wa mĩaka yarĩ mĩaka igana, was it 17 years? Nĩ acokire agĩkamuona no amuonire prime minister wa bũrũri wĩtagwo Egypt. Koguo maũndũ mothe tũkũnengera Ngai na nĩ tũĩ onake mwanake ũcio waku no agakĩoneka. Ĩthĩ tiguo ũthiĩ rĩu wĩyũmĩrĩrie na waigua ta pressure karenda gũkũnyita ũgakera wega ti gũkũnyita na mũkũrũ harĩ arĩ onake eyũmĩrie mwana nĩ tũkũrehe. Ĩthĩ tiguo mwĩtĩro haha ũrenda mume mũcoke mwena ũrĩa nĩ mũkũrũ ndĩrenda twĩke ikinya rĩu rĩngĩ nĩ Mheshimiwa Nungari. Ĩthĩ tiguo. Alright, thank you so much we ũratũthikĩrĩria. Welcome. Ngai akũrathime na mũngeithanĩrie kũrĩa thaya. Alright, rĩu nĩ twambĩrĩrie tabarĩra ya Njanjo. Ũcio nĩ family ya mbere ya mũndũ gwĩtwo Warũru na nĩ twamatheca cindano na nĩ njũĩ Ngai no agũthiĩ na mbere na gwĩka maũndũ mega. Na mũndũ wa njĩra gũgeithie mũndũ gwĩtwo Chalo na kae moji karĩa kĩra rĩ ti kae moji rĩu ningĩ atĩ kahonoku gaka rĩu gaka enyithĩte rĩu maitho aretwo Miriam Maithira endagia itĩ endagia atĩ geithia Chalo na githĩ ndwona rĩu kae moji kau ũndũ ndũwĩyo katiguo Chalo ĩni kũrĩa mũndũ arĩ nĩkuo mũciĩ. Aya nĩ andũ arĩa tũrutaga wĩra nao na nĩ andũ ega. It's a good team, a great team na Ngai agũthiĩ na mbere na kũmeka. He mũndũ mwanake twakoragwo nake gũkũ wetagwo Maina wĩho woyaga o maũndũ maya ma digital na Maina wĩrutĩri wake warĩ wa igũrũ mũno aimĩte kũrĩa mwena wa Mũnyũthĩka na thutha wa kwĩrutĩra rĩ ũguo no twamũhoyagĩra na Mheshimiwa Nungari rĩ. Mheshimiwa Nungari nake rĩ tũgĩthiĩ oro ũguo na reke ngwĩre kĩraũni kĩmũciti kĩũru. Mwanake ũcio rĩu nĩ tondũ wa Mheshimiwa Nungari gũthiĩ kũmenyana na andũ ũguo kĩ ũguo. Maina wĩra kana ndarĩ wĩra? Maina wĩra na arutaga rĩu wĩra gwa kaunti na nĩwe ũkoragwo mwena-inĩ wa digital. Na asanti sana county government ya Kiambu Dr. Nyoro nĩ ũndũ wa gũtwandĩkĩra mwanake ũcio na nĩ njũĩ maũndũ make nĩ megũthiĩ oro wega. Maina okaga na matatũ ya rũcinĩ tene mũno na athiaga akarekio harĩa Ngara na agoka. Rĩu ndũgũkĩona Ngai nĩ ekĩte wega, koguo na inyuĩ tũthiĩ na mbere na kwĩrutĩra. You never know of tomorrow. Ngai nĩwe ũrĩhanaga. Rĩu ndĩ na andũ me haha na nĩ makinya
na ndenda uthikiririe rugano rwa ndwaya na rugano ruru twathikiriria muthenya wa umuthi muthenya wa Saturday ni ngenda tugathie na mbere na rugano ruru niguo tumenye atiriri gwathiria atia kana atia mwesh niki kiria uronania ukiroka tene wi chonjo no eri mundu amenyaga riria wi murakaru kana utari murakaru tondu koragwo ever smiling na uo no ni witie no ngarie sawa ni haria Ngai amuhete ngwiraga kuga Ngai ni amuhete ngoro yo nene ya gukorwo aikarite oro wega kumera ndamumenyire o miaka yo ya tene uhiki twathiete mwaka uriku wa biti ni na ni hindi ya thirikari ya Nyayo kana yari ya Kibaki ndiraririkana ni hasa ni ngani yari ya Kibaki we wa biti ni miaka ngwiciria 2003 2004 uyu wagani mwe wa ciari ruri we muthoni okay wa ciari tore 90k 2000k 2k 201 aciari to 201 ekugo hedio ni kuoga kogaga na ithui twari kuria no kuhura twahura akiriyo ni miaka mingi twanamenyana tumenyanite na Muheshi Nungari na hindi yo ndakiri Muheshi ona ndakuhiriirie hindi yo twari oru muno okay riu ni ndingiona ona ndahanaga no ni ndonete Nungari uri hanaga to ni agirite furana yari ya Kenyau na riboko na furana yo gweci yari nene marugamanite na mamu wao ri ni akinjira ni mamu wao ri tukiona mundu ni aratuhenie tondu mutumia uyu madamu uyu noga anyi no mwe thina ni ukuragia mundu no muthenya wa umuthi Nungari riu ni muheshimiwa kuria Kiambu County na turutaga wira nake ari o muheshimiwa na ndenda kumenya kana ni muheshimiwa aingira kwa Njanjo turutaga wira fiu na nioete ikinya ria ugituike kwenda gutuika ma county wa Kiambu County ni tuko tukiaria ndeto icio ithare ringi na Ngai ni eguthie na Ngai ni athiete na mbere na gwika wega Muheshi ndikani uramenya uguo. Alright, thank you so much. Ndenda gutuma mwena uri ungi no mbere yo nyambe nguririkania kwa haulo ate muthenya wa umuthi muthoni niguo turahinga thoko ya Probox haulo promena Probox na turamenya na umuthi ndenda we obidi na ciringi ciaku 40 wigurire tigiti kuhitukira M-Pesa pin number 777-892 account name wandike ritwa ka ucoke wikire bidi yaku hari ha amount wikire ciringi 40 bas wewe terere otoria riu twana kama hede wegi muho kana uri gukorwo successful bidder wa Probox gukorwo ngimuhurira thimu 845 how low can you go ithuĩ twathie mwena uria ungi na tutanathie mwena uria ungi therwo nguririkani uhoro wigie kuria kundu gugwitwo matu kwina broti cia 50 by 100 last week rendagio 155 riu muthe chalo ni 140 ni udwa discount udurade da weke warani na Farmhold Ventures makunengere kanya urihe broti oro kahora na Farmhold Ventures no magutwere umuthi kana Wednesday na ni andu ega tondu ndungigithio hutite oro uguo ndera umahurire thimu oro ni 0704 000 0704 000 wanirie na Farmhold Ventures namba yao nio iharia 0704 000 wanirie na omerebe urenda broti na mwena uri ungi muru gwitwo gitoero ni kumabanga microphone na ni atwigite mwana kioro mwegoro uguo na no turecirie thabari ya Uganda no tuguthie no mbere yo tuthathiete thabari ya Uganda no nginya tuko twina mbia tondu thabari yendaga ingotore na kuria ndaiguire kuracio gutikoragwo ati gukiri goro tondu wina ngiri cia guku wina mundu tondu wi kuria ni makiri maingi ndena kuga ati wina mbeca muhuko gutiri undu tangika mbeca ni imomoraga irima na mbeca ciragwo money answereth all things na we ugaga ati mbeca ni ngoma hatiri mandiko mandikitwo guo mbeca ni kirathimo na neire mato na neire mathagu koguo waceriria uru no kumbuka ciumbukaga na ni wega riu tha icio ko wena kimanjika gya kugia 300,000 Kenya shillings mundu wena mbia gwira ndanyita goro uguo nginya ni kanjo nginya oro uguo ni borithi apana wina mbia ni kindu kiega na ndenda we woe mbia kuhitukira M-Pesa pin number 55990
555,990 account name wandike ritwa kameme amount wikire ciringi 100 maundu maku maikare me chonjo. Iyo niyo namba kamwire athiete mwena 555,990 account name wandike ritwa kameme amount wikire 100 maundu maku maikare me chonjo. Undu ucio wendaga kwanjiriria biashara, wendaga kwambiriria urimi, undu ucio it is possible when you have 300,000 Kenya shillings. Ni rihoya riakwa Ngai arokuhe we utari waciona ukugwa kameme kayo ka muingi. Burugwitwo chalo nyatuthie kwi aciari muciari wi haria maitu wi mwega. Ndi mwega. Uhoro waku? Ni mwega biu. Riu ri wi thayo? Ndina thayo muingi muno. Weri mwe witagwo? Nie njitagwo Mangiriti wa Ngui. Kuma ku? Kuma itura ria Moro. Kuma Moro? Turi. Moro turi. Nere ndoka Moro haria hareri na tukiona mundu wi hau uhana okay ni muhindi no ni aragia Gikuyu. No mamuririkana ukoragwo ku town. Ungithia he mundu no ni Mugikuyu gwicirio hindi riria wakaga reri kuu ri magitiga mahura mbeu. Okay. Pio wona ni muhindi agacoka ori mu kaiguaria Gikuyu. Aria Gikuyu. No kaigua riu kwanja agweta thimo cia Gikuyu. Riu ukamenya ukarigwo kakurathia atia guku. Riu ri Moro ni itura riega na Ngai witũ rothie na mbere na kumuikaria na thayo. Mwanake witagwo atia? Njĩtagwo Kelvin Gakuria. Riu mwi guku? Twi guku. Ni tukire. Riu ri no mwethaga? Ithuĩ twethaga mwana worire witagwo Martin Njuguna. Njuguna orire ri? Njuguna tukandiria gorie mwaka wa 2002-2003. Njuguna mamu wawe tagwo? Sera Njeri. Njeri anahurukire ri? December ino. Na tukiuge Ngai ni wa mibango mingi tondu wendi witũ ndwari Njeri akihuruke tutarikitio uhoro uyu. Riu ri no Ngai witũ akiri oro mwega. Mwanake ono wao ni wa Njeri? Mwanake uyu niwe irigithathire Njeri. All right. Riu ri Njeri ari na ciana cigana? Njeri no wa ciana 2. Uyu niwe irigithathi? Uyu niwe irigithathi. Ucio ungi? No ucio ungi riu ucio worire. Na Njeri ri ni akoretwo ona akiagetha muriu. Aya. Na ni njui ona inyui ta family ni mukoretwo mwi raini ni ya mbere gwetha mwana uyu gwitwo Njuguna na so waweho? Reke njuge kana mamu wanyu? Mamu wanyu eho? Mami witũ eho. Mamu wanyu eho? Tamba unjiri atiriri Njeri ri mwana atereire ku kana gwathire atia? Njeri agereire mwana uyu mukuru Mombasa. I mean Gatundu. Agera mwana uyu Gatundu ri agicoka Mombasa. Maikaraga na my sister uria wi thutha wakwa. Kuu Mombasa niguo acokire akigia mwana ucio wa keri. Na agereire Likoni. Agicoka mami akimagira akimatwara mucii Turi Ndenderu. Agiikara nao mwaka wa amagetie rate 01. Makinina mwaka ucio nake na makiingira mwaka wa 2002. Utanathira ri agitiga Kevin mucii agicoka Mombasa o kwa my sister. Ndimenyaga uria gwathire. Njeri akiuma kwa my sister agithama. Aumire Likoni agithie itura ritagwo Chuda. Riu athie Chuda ati ni ethaga kibarua. Na hindi no retha kibarua ri ni acamanirie na mundu akimuria kana no one ha gutigaga mwana. Agikimwira ni ekumwethera. Ni amwetheire kwa mutumia. Ati mutumia wetagwo Mweni. Akimwira guku no utigage mwana.
Riu ni atigire mwana ate wiki ya mbere wiki ya keri wiki ya gatatu akinjira ni adirikanaga kwari Sunday ate atiga mwana muthenya ucio wa Sunday. Riu ni wiki ya gatatu igithira atiga mwana muthenya ucio wa Sunday ni aumagarire agithie okibaro akuria athiaga no agicoka mathaa ma hwaini ri ndakorire mundu nyumba iyo akorire ihinge akiuria majirani makimwira aya maumire rucini meciria mamuonirie ati riu no ngathire gucera kuria andu au hihi agicererwo agicoka boroti kuria araraga agikoma gwake Monday agiuka rucini agikora bado matinoka hwaini ucio ri rucini riu agithie ningi wira oka hwaini akora matire kuo ri niguo onire angati kwega Tuesday rucini akiroka agithi borithi te athi borithi kuripoti ri handu ha guteithio gwetha mwana we ni kuhingirwo ahingirirwo na ahingirirwo thikũ 3 riu nie ngimuria riu ahingirwo thikũ 3 gwathire atia wauma ri waumire atia thutha wa thikũ 3 ati after 3 days ageire mundu muganda wokire akinjira ni arona ngigerera maundu maritu muno na ndiratecekera ku ati akimwira ni arenda kumurutira 3,000 aume aikiona no wega arutirwo 3,000 ri akiuga we ati ndaumeire murango uria atonyeire wa mbere ati arutiirwo murango wa thutha mwana athire uguo akea maguru agithi kwi my sister ucio maikaraga nake akimwira mwana ni arorire handu hanake kumuteithia gwetha mwana mwirire atiriri we niwe urateire mwana na horo ugithira kumanagia nginya hindi iyo na ndakwira mwana Njeri akiuga arauga orire chuda no ni my sister ri ni ndamuhurire thimu tondu na matiatwirite mwana ni orire ngimuria riu ri muhana atia uria ungienda kujuriera mundu hari akija tutire na uru Njeri hana atia ni mwega mwana anjirire rera kau urona kau utarona tigana nako hindi iyo ni nyanjitie guikara na uyu 03 ndenda riu turuge kuma riri haria muguka gugacemanio na mwanake anake makamwira mwana ni acenjirio ritwa riu ningi auma riu auma kwa my sister ri erwo uguo ri haha ni mundu atuika desperate riu kwa guikara gutiamenyekire ni kwathire guikaraga tondu na he my brother ungi watura Mombasa na mationanire ihinda riu riothe gatagati-ini ga 03 na 09 ri ni acamanirie na mwanake Kongoea thoko mwanake wetagwo Karoki akimwira riu ri ni umenya mwana waku aiyo ni acenjirio ritwa akimuria ati agicenjio ritwa kamumenya kuria makoragwo na mutikinjiraga aca ni kahinda no ni tugugutwiriria kana okuo mari agitwo atia etirwo Mucioki etirwo Mucioki alright na kuma na hindi matiakionirio haria Mucioki kana Njuguna akigirwo kana agitwarirwo ndacokire kuonio alright riu ria tugwika ni ngwenda Ngai ateithia muthenya wa Saturday ni ngamwenda haha tondu tigugikua ngoro kana atia tondu tigugikua ngoro ndenda urore kamera iria waririe mundu ugwitwo Njuguna kana oriria angikorwo agitwo umwire we niwe tata wao no wi haha ni brother yake haya Martin Njuguna nie tata wanyu na tukite guku twina Kevin Kuria tugigucaria ni tukwagite matuko maingi muno ni tumisaga o rimwe ni tukonana nawe na ungikorwo ugituigua kana ugituona hari uri Njuguna no uke guku gwa Kameme o uri ungikorwo ugitwo tondu tutimenyaga kana wacenjirio ritwa no uke guku gwa Kameme timu ya Kameme ni kuhota gutunyitithania nawe Njuguna. Alright. Ucio ni tata wa Njuguna
kana mundu gwitwo Musyoki na ayo maundu tugukorwo tukiaria wiki ino ingi uhoro wigie auditoro ino tumenye uria kurathie natugo na he family gira kurehe muthenya wa Saturday tumenya ni atia okay ale kugu kwenda mucoke mwena uria ungi ni mukwira uria tugwika ni Nungari kumanagia na hau ri tutigukimenya ni atia muthimo geithanirie kuria gwitwo moro na Ngai amumenyerere netiguo ni ngatho. Thank you so much. Asante sana. Itwacokia ngatho na ithuĩ nĩ twanjia thabarĩ na andũ a moro nĩ njũĩ nĩ maratũthikĩrĩria na nĩ maratwĩrorera rĩu mũronwo TV-inĩ. Asante. Taĩrorere harĩa ũguo nĩ ndona ũcio nĩwe na no ngorwo woneka TV-inĩ. Haya, thank you so much. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ĩno nĩ tabarĩra ya Njanjo na tũthiĩte oro wega na acio nĩ andũ kuuma kũrĩa kũndũ gwĩtwo Moro na ndĩrenda muthenya wa Saturday magakorwo me haha nĩguo tumenye nĩ makoretwo makiuga anga nĩwe anga tiwe nakuo mwena ũrĩa ũngĩ wa Murang'a nakuo nĩ gũkoragwo anga nĩwe anga tiwe ũndũ ndeto ĩyo nĩ tũgakorwo tũgĩbanga tumenye nĩ atĩa tondũ maroiga anga nĩwe anga tiwe na wale makoigwo ũguo nĩ ndĩrenda tukamenya ukweli wa mambo. All right. Riu ndĩrenda ndeherwo mugeni ucio ũngĩ nĩguo tũrũge ithaa rĩu rĩngĩ no kũririkania atĩ ithuĩ tũthiĩte oro wega na Ngai nĩ atũmenyereire kũrĩa kwa hau ũndũ ũrĩa ndĩrenda we wĩke no mũririkane Probox tũramenya na mũthenya wa ũmũthĩ kũhinga thoko nĩ ũmũthĩ we wegerie wĩrutanĩrie igĩra thĩinĩ wa thoko kũhetũkĩra M-Pesa paybill number 77892 akaunti nĩ mwandĩke rĩtwa ka coke wĩkĩre bid yaku harĩa ha amount wĩkĩre ciringi 40. How low can you go? Haya bas ũguo nĩguo kũhana rĩu ndĩrenda ningĩ mwena ũrĩa ũngĩ ngũririkanie we atĩ maũndũ maku no maikare me mega angĩkorwo nĩ kwanĩria na kambuni ya mũgũnda Farmhold Ventures. Aya no makũnengere broti ũrĩa oro kahora kũrĩa matu thĩinĩ wa gated community kũrũ kwĩna maĩ na thitima harĩa barabara-inĩ nĩ mita 500 kuma barabara-inĩ ĩno ya rami. Ndĩrenda tu wanĩrie nao kũhetũkĩra namba ĩno na nĩ 140 ngiri igana rĩa 40. Ndĩrenda wanĩrie nao kũhetũkĩra 0704 00033 0704 00033 hanĩrie nao no thiĩ kuona mũgũnda ũmũthĩ kana Wednesday bas na ageni akwa nĩ maingĩra na me haha me standby no mbere ĩyo nyambe ngũririkanie we ũkoretwo wĩna itanya rĩa gũkorwo wĩna biacara kwanjĩrĩria biacara we ũkoretwo ũkĩenda kwambĩrĩria ũrĩmi kana kũgũra handũ kana gwaka kanyũmba we wendaga atĩa na mbeca ici rĩngĩ hena mwana ũrĩa gũtwara rũraya kana rĩngĩ he mwana ũrenda gũbanga na college. Haya we oya paybill number ĩno wegeria mũnyaka waku tondũ ũndũ ndũwĩyo nĩyo 55590 55590 account name wandĩke rĩtwa kameme amount wĩkĩre ciringi 100 tu na warĩrie 100 ũrĩre we igana ndakwĩra ũke mwĩ ciringi 300 55590 cio nĩ mbeca cash ciringi 300 cio ti mbeca hũthũ cio ti nĩ mbeca mũthuri no ũgũre nginya taxi no ũgũre nduthi ta ithatũ tuk nayo no ũkorwo wĩ nayo na maisha maku makorwo makĩrĩ chonjo. Ndĩrenda gũgũtũma ĩmwe kwa ĩmwe nginya he kĩndũ gĩa mbeca kũhetũkĩra M-Pesa paybill number 55590 bas rĩu niĩ ndĩrenda gũcoka mwena ũrĩa wa aciari arĩa me harĩa mũrĩega tũrĩega ũhoro wanyu mwega mũno rĩu rĩ we wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Scholastica Muthoni. Muthoni witũ nawe wĩtagwo atĩa? Mercy Wanjirũ.
Riu ri muthoni Yo. Wanjiru no Wanjiru ni kairitu gakwa kari githathi. Kari githathi. Riu ri ni urokire gwaka meme kwa Njanjo tene. Ndokire tene. Kari ki giki? Tondu he mwanake wakwa worire. Ngetagwo Joseph Ndung'u Kigo. Joseph Ndung'u. Na niwe last born witu. Akiumaga mwanake waku. Mwanake wakwa guciara. Orire ri? Orire mwaka wa 2013. 2013. Ndung'u wa Kigo. Kwanyu niku? Witu ni Kamwangi no njikaraga Githurai. Tondu ndaigua ritwa riu Kigo ri. Ri familia. Niria nako. Mana he mubunge former. Kigo. Ni cousin ya baba kabisa. First class cousin. Ari okuwega. Kigo ari okuo. No yumiti. No yumiti. Ni ararugama. Ndiraigua tarenda kurugama. Ni arugame kura ikoragwo na andu. Akiriguo. Na no arutite wira the. Haya. Mheshimiwa Kigo hari uri ugeithike. Na aciangi murakirugama. Riu ri murugu witwo Joseph Ndung'u ri 2013 ri ni ari mundu mugima muno. Ni arikitie thukuru. Wathire atia? Ana magaririe atia thivira. Muthurwa ni kwendagia gitunguru. Na ndacokire. Ni aikanitie? Aca. Aikaraga ku? Twaikaraga nake. No nya gikomborete kanyumba gake Githurai kia 45. Ni akomborete kanyumba gake. Alright. Riu Ndung'u ndacokire gugakioneka. Ndacokire gucoka. Maikaraga na muru wa nyina ungi wa keri uri urumiriire uyu. Second born witu. Na riu niwe waheire riboti. Ti Ndung'u ndanacoka. Ati mami Ndung'u ena nduku ithatu atainukite. Nie kuma hau githetigo kiambiriria kumucaria. Kuhanga. Ngithie Kimbo police station na kuririria. Ndathie Kimbo makinduma Kasarani. Gutire riboti ona imwe twonire. Tukoyana na my brother. Akijira riu akinya hau akigore no guo manjitaga. Ni tuguthianga tugethe Ndung'u tondu Ndung'u ri tutire twaigua waganu wake kana ki. Rigu kiambiria guthie kinya thibitari. Tugithie Kenyatta tukimwetha tutiamuonire ni gucia ringi mundu ni imagaraga gacemania na mutino wa barabara. Tutiiguire kindu ta kiu akijira tutigũtirira ha tuguthie haria city mochari. Tugithie tukihinguranirio kuona maundu maria ndonire ndiendaga kuririkana. It was terrifying. Na hatire dalili yake tuonire. Kwa withu tukiria ciwa atiriri Ndung'u witu ari oho. Twana kimweterera. Wewe muciari wewe mucie we urathikiriria na we ntari wari githatha nie no nyende uhoe Ngai gutikana thigie na mundu wanyu ugutuika ati ni arethwo maundu maria andu monaga ta maria maitu uyu onete ugathie kura city mochari bica iria yonagwo kuu ni bica itari njega kati guo maitu niguo Wenda mundu ona inyuothe mwiho ati thina uria wiho ni irio Ngai irio ni egutuma ni akuheana ati thina uria wiho ati angani rent kana school fees Ngai ni egucoka heane akiriguo andu me hau riu ri maundu ni monagwo ni andu na kuma hau ndagire thina wa cukari riu ninge twambia kumucaria guku pressure haica yani ndiciragia uhoro wa kana kau gakwa Man-Nyari ngona tu he kindu kinjehereire tu riu ndĩrenda gũkwarĩria wĩ wa ciana cigana ndĩ wa ciana 4 ciana 4 hamwe nginya Ndung'u riu ndĩrenda gũkwarĩria ngwĩre atĩrĩrĩ nĩ harĩ mũtumia wathire maternity na kiuma ũguo we gaku nĩ wakonete na gakendia nginya gĩtũngũrũ githĩ tiguo na wĩna ciana ingĩ ũtigĩirwo ici ithatu rĩu rĩ nona ya ũtigĩirwo nĩ maragũbatara mũno tiguo ũyũ waku githĩ rĩu ona ũyũ ndĩ na family na family ina twana tũragwĩta cũcũ nĩ ũrabatarĩkana mũno nĩ ũrabatarwo nĩ aya ciana icio iragwĩta cũcũ nĩ irenda kuonaga cũcũ wao koguo niĩ ngĩona atĩrĩrĩ tiga nĩ harĩa mũndũ maũndũ makoraga mũndũ wĩyũmĩrĩrie na ũndũ ũrĩa ingĩenda wĩke mũthenya wa rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũrekererie mwana ũcio moko-inĩ ma Ngai
twe hamwe ndukagie na thina ningi munene na mwana ucio ari moko-ini ma Ngai ndukona ti wega ni njui uri ota mundu na mwana ti mburi no ndurengera gukwira ni atiriri umenye wina ciana ingi na ni maragubatara riu we utige kwamba riu urekererie mwana ucio tondu moko-ini ma Ngai na ni agucoka ni ndirenda uhone ugie na thayu ugakoma ritiguo ricie riu rioka ri ukarira we riciria riri ndungu wakwa moko-ini ma Ngai na ni ngarerwo ni Man-Nyari twi hamwe tera waririe ndungu mwira hari ari acoke mucii ritiguo tondu ndungu emwe ota uria wanjirire aya ndungu ni nie mamu wanyu Scholastica Muthoni ndi guku gwa Kameme twina ciro wanyu tukite gwetha ndungu tukuma riria waimagarire ndungu nitwagire kwaga ni kurigwo wathire ku nitaguthaitha angikorwo ni twakuhitiirie ndungu uturekere na ni angikorwo ni uhitiirie ndungu tire na uru nawe ihoya riakwa no ucoke mucii tu tukuone ndungu tugikenanira uria woka gugatukenia na riu ndokikorwo ni uraigua hihi hinya gugicoka mucii ri no uke guku gwa Kameme o guku njukire gugucaria ni ukuteithika na ni tugucoka kuonana Sister Ndungu aria Ndungu nduci witu twamwitaga nduci tondu twamwendete muno nduci witu ndaguthaitha kuma riria waumire mucii tutikaraga twina thayu akinya handu nginya mundu akona mundu mukuru kibara ukamuroraga wakirigwo kana ni handu hakihitanire ugituika ati ndungicoka mucii ndigiguthaitha ma brother yakwa nigetha tugie thayu mami agie thayu baba agie thayu na ng'ang'ana cege magie thayu ucoke tu mucii no ngigua uri na uritu ati wa ngoro ugerie tu ukiona ko ni guku gwa Kameme tondu tukwiciragia muno na tukenda uria waikaraga ugitukenagia na tukenda tu tukuone ti undu muhuthu wa wikaraga mundu nginya ona mundu uthiite kuhana tawe akaroraga onekana tu niwe tungiguthaitha tu ucoke mucii mundu uria ungikorwo akuhitiirie uke tu andu ni marekanagira tondu ni tuiguaga tuhinyiririkite muno na guikaraga tuhiko ciothe tukirigagwo wagithire ku kana niki gwagithire na mbere ti undu muhuthu tungiguthaitha tu nduci tucoke mucii Ndungu haria uri coka na mucii Joseph Ndungu Kiego muciari waku riu magethina ni agereire maingi muno ndukareke mutumia uyu athii na mbere na guthinio ni cukari na pressure ona ciana ciao ciana cianyu coka mucii ko ni uratuigua thiini wa ritwa ria Jesu nitiguo maitu ni oya guku gwaku kumwe na iguru mwire Ngai ni Ngai ndahoya thayu Ngai ndakuhoya thayu kuri family yakwa ciana ciako na andu aitu na kurehere Ndungu na undehere Ndungu na nitikitie ni guka thiini wa ritwa ria Jesu amen thank you riu ni njui no kwambiria umuthi no wambiria process ya kuona na riu wira ucio ni twatigira riu watigira Ngai na watigira Man-Nyari nitiguo aya ni ukuonio rio kuma hau ni Muthoni kana tabarira ya Njanjo na tuthiite oro wega na rũrũ nĩ rũgano rwa kĩeha Ndungu agĩethwo nĩ aciari ao Ndungu please angĩkorwo nĩ ũratũigua coka na mũciĩ na nĩ njũĩ nĩ ũranjigua alright aya ndĩra gũgũtiga na riboti kĩmanjĩka kĩa mbeca iria